Kũigua protocol ũrĩa irathomwo atĩ tũraiga the people's deputy president. Niĩ ona anga ngwenda ũthondeke mbica ĩmwe njega mũno, ũmĩandĩke harĩa igũrũ, the people's deputy president, tũmĩcuragie mũciĩ, matuka-inĩ na kũrĩa kũngĩ guothe, nĩgetha mamenye wĩ ngoro-inĩ citũ, si ndio? Poleni, niĩ ndoka ndĩmũcerere ũguo tiguo ngoragwo huana, nĩ tondũ nĩ ngũthiĩte kanitha ndũmĩtwo nĩ our people's deputy president Rigathi Gachagua, nyuma ACK kũrĩa St James Cathedral, Kiambu, tondũ nĩkuo our people's second lady Dorcas Rigathi Gachagua ekũhunjagia, na no nginya ingĩmwelkamire, githĩ tiguo? Kwa hivyo ndateng'era ndaiga no nginya ingĩũka nĩgetha tũnyitanĩre na our deputy president pamoja na mheshimiwa Munyoro na wengine, nĩgetha tũmũmĩrĩrie, tũmwĩre ithuĩ tũtiragũagũa, ithuĩ tũgũkorwo tũrũgamĩte na Rigathi Gachagua, deputy president, tondũ nĩwe twathurire. Ũcio ũngĩ niĩ hatirĩ handũ ndĩmũthurĩire, hatirĩ handũ ndaikirie kura, kana we nĩwaikirie? Na rekei ndĩmwĩre andũ aitũ, itekwenda kwaria mũno, president na nĩ hagwetwo haha nĩ Major Dong, mheshimiwa, kĩrĩa kĩratũmire president akanje Adani, ambunge marahũra rũhĩ ta twana twa natharĩ, marakena na maronania nĩ makena. Nĩ marakenire nĩkĩ? Tondũ thamiri ciao itũire merĩte ũguo mareka nĩ ũru. Their conscience has always been telling them Adani is not good, but they cannot say anything contrary against the president. But for us, we have chosen to tell the president the truth. By time ataona sisi ndio tunaongea ukweli, na sisi tunasema tutaunga mkono ili inasaidia raia. Anything that is going against the people, we will say no during the day. We won't hide and we will stand tuonekane tunatetea raia. Unajua, sijui kama mlisikia rais pia alisema no araruma andũ mbunge na magatheka, irikana maiguire akiuga he watho ambunge maregete kũhĩtũkia ũrĩa ũretwo conflict of interest, na watho ũcio ũrauga atĩrĩrĩ, tondũ no korwo ndũĩ conflict of interest, ũraiga we ũrarutĩra wĩra thirikari kana onawe wĩ mũthure, mũndũ mwĩtainwo, mũthuri waku, mũtumia waku, ciana ciaku citiagĩrĩirwo kũruta wĩra na thirikari. Na hau nganyita mbaru kiasi, no nĩ ngũrehe amendment thĩinĩ wa watho ũcio, onawe wĩ mũmbunge ndwagĩrĩirwo kũhikia mũmbunge mwenzako. Ndĩkana wanyita atĩ CDF citũ mũciaragĩrĩrie mwĩkĩrĩa, eh? That is the highest sign of conflict of interest, si ndio? Sababu wewe ukiwa hapo uko na CDF 200 million, huyu mwingine ako na CDF 200 million, alafu wewe sheria inasema brother yangu asifanye kazi na serikali, mbona bibi yako ama bwanako anafanya kazi na serikali? Kwa hivyo mmoja lazima afanye resignation ama muachane. Eh, ndio kama mwamenya ũrĩa ndĩrauga. Eh? So hiyo hapo niko na rais. Hiyo sheria ikuje haraka ndio tuweke hapo ndani, tuseme pia wewe conflict of interest ni kukuwa mnalipwa allowance the same mbili, per diem the same mbili, mnapewa gari mbili. Ai, hiyo ni conflict of interest, hiyo tutakataa. Hiyo tutakataa. Ya mwisho, Your Excellency, watu wa Kiambu wanakupenda na wamenituma sababu nimeacha ile pledge yako ulikuwa umetumana kitambo, sababu hiyo cathedral wanahitaji kuweka dirisha na wanahitaji kupaint. Nimefikisha pledge yako na wameniambia yako hawawezi rudisha. Eh, hiyo wamechukua roho safi na wameniambia ukipata ingine peleka, sababu dirisha moja inaenda about 700,000. Kwa hivyo mimi wamenituma na nataka kuambia wale ambao waliongea vibaya sababu kanisa ilirudisha pesa. Si ati kanisa haitaki pesa, lakini naangalia hiyo pesa inatoka kwa nani, si ndio? Tondu ndũngĩra mũndũ nĩ iyĩte mbũri yaku, ũcoke ũmũigue hwaĩ-inĩ handũ oke mwaikare thĩ mwaranĩrie nake ũrĩa gũcokia mbũri, ũigue hwaĩ-inĩ nĩ ciana ciaku arahe mĩgate, either arenda gũciroga. Kana hihi arenda gũcihaka nĩgetha ũtige kũũria mbũri. Ũtanahe ciana ciakwa mũgate rĩ, ta twĩre mbũri yakwa ĩkũ. Abduction nĩ igũthira. Shi na sha na shu rĩ, nĩ ũgũcirora. Nĩwanyita? Shi ona ũngĩmĩcenjia rĩtwa, ona ũngĩmĩcenjia rĩtwa nĩ ngoma no ngoma. Ona ũngĩmwĩta mũcukani no kĩ, ona ũngĩmwĩta mũhĩtithania no kĩ. Koguo no ũngĩcenjia SHIF rĩtwa ũmwĩte Taifa Care no SHIF. Koguo mwambe mũmĩthondeke wega nĩgetha andũ aitũ matige gũkua magĩthiĩ kũrigitwo. Na rĩa mũico na haha ndĩrenda mũthikĩrĩrie wega. Na kwanza kanitha niĩ nĩ ngũrũgama na inyuĩ, na no tũgũthiĩ tũrũgamĩte na inyuĩ nginya atongoria arĩa me haha, because rĩu andũ arĩa mwathurire mwatũheire platform cia kanitha, tũgĩkĩra campaign kanitha-inĩ, no twaingĩra tũrauga atĩ tũtirenda kũmũthikĩrĩria. Kanitha is the most supreme organ in this country. Mũndũ ũtegũthikĩrĩria kanitha ona gĩtĩ kĩu ndagĩrĩirwo gũkorwo aikarĩire. Koguo arĩa mararuma kanitha, makaruma deacon, makaruma mabishop, makaruma mapasta, acio nĩ thũ cia bũrũri. Ngugĩte mũthikĩrĩrie wega ngĩrĩkia, tondũ nĩ mũramagiririe gũthiĩ kũrehe mbeca cia ungumania kanitha-inĩ rĩ, hena watho mararehire thĩinĩ wa Senate. Na nĩ ngũria ambunge aya othe, tondũ Senate nĩ tũkũũgũithia, no no ũkĩhĩtũke tondũ nĩ wakĩmenya ũrĩa gũthiaga. Ũngĩũka mbunge yanyu ona inyuĩ mũgũithie, tondũ ũretwo watho wa harambĩ, the Fundraisers Act. Ũraiga ũtaneka harambĩ no nginya ũgathiĩ ũgetha permit ya thikũ 14. Nĩ wanyita? Ĩkauga wongania mbeca iria ciothe wonganie, watho ũcio wongania mbeca iria wongania, mũndũ wothe waruta ũkandĩka rĩtwa rĩake, namba yake ya kĩbandĩ na kũrĩa arutĩte mbeca icio. Watho ũcio wĩkuo thĩinĩ wa Senate. Oho watho ũcio ugĩte atĩrĩrĩ, weka harambĩ, mbeca iria wongania ũgaci declare ta income gwĩ KRA nĩgetha ũrĩhe igoti. Ti mbeca citũ tũragiragia atĩ tũrute, nĩ cianyu tũtarendaga. Nĩo tũrera arĩa mararehe watho ũcio, githĩ tiguo? Rĩu tondũ nĩ maronire tũtirenda, rĩu maragiria ona ithuĩ tũgerie gũteithania. Na twĩkaga harambĩ nĩkĩ? Nĩ ũndũ mũndũ nĩ arwarire. Na arĩ korwo no magĩthondeke cai gũtuĩke hatirĩ harambĩ yothe tũgeka. Na arĩ korwo no matũrĩhĩre basarĩ ici tũtindaga tũgĩikarithio thĩ gũkũ atĩ 2000 ithatũ ithatũ cinyitithanio ciothe tũgĩe na free secondary education, ciana ithiĩ thukuru. Yeah? Wone ona tũtikameta harambĩ. Rĩu ta imagine mũrwaru waku nĩ arwara, nĩ wamũtwara thibitarĩ, nĩ werwo no nginya aingĩrio theatre, wambe ũrĩhe deposit ya 100,000. Handũ ha gwĩta arata aku mwĩke harambĩ atĩ mũkwamba gũthiĩ gwa cibũ gwetha permit ya thikũ 14, rĩu mũrwaru agĩikara haha mũrango-inĩ 14 days. Waambie shindwe, waambie shindwe, sababu sisi tumesema hiyo sheria ambayo inaletwa katika bunge letu la Senate na imeletwa na leader of majority, na ukiona leader of majority akileta kitu unajua imetoka wapi. Ati inakuja kusema tusifanye harambee. Ati wewe ukifanya harambee lazima ukuwe umepiga report na umepatiwa permit na county government na chief 14 days before the harambee. Ati lazima uandikishe kila mtu ametoa pesa kwa hiyo harambee yako. Uandike pesa yake ni ngapi, jina lake, namba ya kitambulisho na pale mwisho alitoa wapi. Alafu inaendelea kusema hiyo pesa yote ambayo mtaokota you declare with KRA as income, ndio KRA pia itwange tax. Yaani mwatũgũtha tax cia nyũmba, mwatũgũtha cia thibitarĩ, mwatũgũtha cia PE, mwatũgũtha cia VAT, rĩu nginya karĩa tũraheana no mũrenda. Hebu tuanze kuongea. Nĩ ndikwaria mũno. Njĩtagwo Karũngo wa Thang'wa kuma Kiambu. Asanteni sana. Nĩ ariganĩrwo nĩ kuga ndendaga gwĩtwo Karũngo na ndũrĩkie. Auga rĩtwa rĩake atĩ nĩ ta blue band, atĩ ndũngiuga blue atĩ ũtige band, atĩ ũngĩmwĩta Karũngo nĩ ta kũmwĩta blue ũtige. Ah, thank you mũno. Rĩu reke njĩte Senator Kijana. Eh? Eh, oh, nĩ anjĩra. Ah, nĩ anjĩra.